Nĩ mbeũ njĩthĩ kuma itũra rĩa Kayole arĩa matuĩte itua rĩa gũtiganĩria ciĩko cia ũmaramari. Mbeũ njĩthĩ aya aingĩ ao makoretwo magĩkuruhanio na ikundi njĩkĩrĩre mũkana ta Gaza, Usiku Sacco, The 40 Brothers hamwe na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa borithi kwagaga kũmanyamaria kuona rĩu nĩ magarũrĩire mĩtugo yao. Kijana kama huyo maybe ana parents, anapitia tough time, mtu wa kumeducate hakuna, so inafaa pia at the same time tunaangalia mayouth wetu, vijana wengi sana wanapotea, tusaidiane. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Benjamin Gathuru nĩ acakaĩte wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri na akoria mbeũ njĩthĩ maiganĩre na kĩrĩa monaga mawĩra-inĩ mao ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩria ũmaramari-inĩ. Gũkora gaka kanini gekuo tuhote gũkarora na gathire na gathire biũ. Embakasi Central andũ matigage kũigua ũhoro wa Gaza, manjagie kuga ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩkoragwo Embakasi Central. Oho Gathuru nĩ arokĩrĩire na njĩra nene maabitha a borithi arĩa makoretwo me thiriti na arugi a njohi cia ibango, akiuga acio nĩo macũngĩrĩire kũra kwa mbeũ njĩthĩ aingĩ. Ũhoro wa youth gũkorwo ĩgĩkua ĩgĩte maica mao nĩ ũndũ wa maũndũ tũngĩhota kũrigĩrĩria tũtigwĩtĩkiria. Ta rĩu tũngĩthiĩ kũrora, ũngĩthiĩ Macimba nĩ ũgũkora kwĩna irabu nyingĩ cia chang'aa, ũkore handũ harendio nginya drugs, ũthiĩ Matopeni na kũrĩa kĩanda ũkore kũndũ Akuria nakuo mendagia chang'aa chang'aa, na wathiĩ kũrora njohi ĩno ĩroragwo anake aya aitũ. Koguo no nginya na ithuĩ tũmenye tũngĩaga kũmanyitĩrĩra thaa ici tũkanyitĩrĩrwo nũ? Anake aya twĩ nao nĩo atongoria a rũciũ. Mũmbunge ũyũ araragia e mwena wa Embakasi igongona-inĩ rĩa kũheana basarĩ kũrĩa araheanire mũigana wa ciringi mirioni 20 kũrĩ mathukuru ma mũthingi na ma thekondarĩ wodi-inĩ 5 gĩcigo kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Tunasoma.